wathanirio Mwanginake Maina ni awa akumoro kule county itanga kule county ya Murang'a haria kiharu kule gaturi haria mukuru wa Nyagathaga na gitiwetekera gwetwarĩria tũtirithanie no twire kwanyu na nyuone na kona mwatũkĩri yake kwĩtũkĩra Facebook kama TV Kenya kũrĩa kwa Accident kama TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook akoma ina kĩhumo Agneston Cizi hau niho ngĩaranĩria na ithuĩ tũkĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ gũtaria atĩa kwanyu nĩ kũrathuthua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no mũthĩ nĩ TBT nĩ mũthenya wa Thursday kũririkana tũmaũndũ twa hau kabere haya mucera wa bari ya mutai niki cha motanjore mucera wa mutai ori ramuigwa muthiri muthi ndigegeria ndi ori aragio muthi no kiria is not giving ti mutai ni mutai ni kanaga no twathoma ino iri ya gathoro mundu wait aheria ikitwo kanyamu hari iguru ni sawa nigetha tunyitane nigiguo ndiraigwa uguo na twametaga iyo letter I. A E ni E. A E O U O I will not argue. I want to understand that we all schooled in different generations. Twathomire generation tofauti. Kuguo is okay. Kuguo kiuragia ya magithomete kabere is okay. Yeah. Tuna heshimu wahenga. Muhenga? Akisema shasema. Muhenga. Na hengura. Ndiguo. Igai. Reure tunashekeri tombe tumanengerie. Yes. Nitokema. Ciringi nĩ cigana ngiririo gwĩthurĩra harĩ thĩinĩ wa star 317 hash ugacoka ũgekĩra ciringi 70 nginya ciringi 1000 ugacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5 o gathandũkũ karĩa gothe ũrathura kena mbeca iria nĩ gũtuĩka ciaku we tondũ twĩna ahotani ana every box has some money na no ũkorwo ũkĩhotanĩra o kahinda gatarĩ kũraihu o mũhotani agagĩkorwo akĩhotanĩra ciringi iria ikĩrĩ hau thĩinĩ star 317 hash gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings and box number 1 to box number 5 you choose there and every box has some money all the way box number 1 to box number 5 o gathandũkũ kena mbia kena kĩndũ yeah you have something? Yes, I have, but not with the TBT. You don't know Tete. No, need in a TBT. Oh, tell me. You see, ule tu yago tugikura. Yes. Nikarugo karo kiri ubona ndirambia. Kara nehera muno. Yeah. Kirugo kia hadubura. You know. Oh no. Imagine. What is it? Hide toria nini. Ya hide. To magaja ri ukahwaini ni to magaja uwe. Nginya guthandura bebe asa ri ukutuko. Oni mwari kia guthambio. Utuko. Basi motha bagio muthenya. Any weekend. Next question. Haya nĩ gutuko riu. Kuna mweri kana gutuko kwina mweri. Kindu thaa ithatu thenya tondu kwaririo nyingi twathanduraga ni ndiga twathanduraga bebe hau nja tukihagwo story ni mamina rungana ngoro ithi kwa mamina twaganagira ngano nini ngano njega muno setumaga kambia kurira ni tondu no riu ri hekiru getagwo mweri yes nyakwendwa kwa we mugima full moon ne gutire ginya matu riu twera uri tukana wa uthambia mbura riu ri githe muteona mure nini mwera wone mama kwa hau thiini wa mweri jai didi erirwo mweri oro kene tweragwo ni amakoragwo tondu acuthirio na ungicorio no nona hena andu atatu well matiko mari atatu ta yocuthirio wega mako mari atatu okiwera no Mariamu na Yusufu na Gakenge abapai koraga kutia koraga ya out nio maikaragia hau mweri-ini ni no ngimacuthio ni kuona uyu ni muthuri ta mutumia haha ta ko nete hera kamwa nete hera Mwana ni Mariamu na Yusufu na Gakenge no ni full moon no full moon toro so ni wona ga wega no ngicuthiriria ume njo tuko ni kuona haria hena andu
ni kukoragwo na indo ihana kiundu kihana tari images cia andu ithu twaru ni andu ne ndagikwira riu matuko macio matene na andu aria amarika maito no mari they can relate. Yes, no marizeti de twe ni tondu ni jwe ni mekumimenya wega muno amarika makihumoi tell us if you can relate. If you can just tell us kuri Facebook ya kuri thini wa X mutitwire ona ko mutui mutiakimenyeroro hau maundu ni gutiganirwo matiganagirwo ni maundu ni diganirwo ni motharuga bebe tukutha kwari na twari no tonga wa irio kiria gutiari guoya wa atianga ni mugukorwo ni mitu aca gutiari no indo ni cio mufa gutiari etagwo someone kaihuandia kuria TikTok ati sikihanda thaa imwe uguo muciari wa hindi iyo ru angiakinyire anjagia mahenya nikihumereka kihumutire urahingira ng'ombe. By the way tene na titene muno ri tondu ona waigua ni tugithiangite ciugo muno o matuko maya mathirathirangite hena maundu matareka thikũ ici iri twa thikũ ici na anake mareka ta theci ndiatigagwo nja theci banga ndiatigagwo nja yes hena kiondo ithanwa you see mukwa itiatigagwo nja riu tha icio thio gakorwo niona ingithie nyone ona ingicera kwanyu njuka hau njugore nie no ngonya ndemeingĩrie tumusurie kinyagoritie mutimahigira ng'ombe mutire ihenya ritare na kuria mwangi kiraja niki nesire kanja afure burire ingirio riko na he andu megukoma nacio kwa andu makomaga na kiria kwa makomaga na mburi no riu ithu tutiage korereire yari akona ithu riu tugikora muthene ni agitwakiirio imwana karumu kacio no hati haraihu na mburi tondu naria makirwo magayanitio na rũthingo ni kuri andu manungaga cio no ni iguaga ni kuri andu manungaga cio na ni kuringana na uria mundu agikũrire sikuringana na uria mundu okorwo wakorera mburi atira thira. There's no problem. It's okay. You still turned out fine. Na niko kuringana na taru yitu muno twari ng'ombe nyingi kuri mburi. Kwe mburi. Koguo riu mburi ciakagirwo handu nja. Yeah. Icio ni tintura ukiria ndithemba. Nguka nendete mburi mo. Okay. Gutingikire utari na mburi. Raki guhoro ucio. Riu ri ni tonye mathani mathiete mundu raki chambo ndi ndi akimuigwa muthi. Ni ndamuigwa. Nigetha tuko tukiratha riera. Rora andu eri na ni ri andu eri mweno. Muga ciru ni akunjira. Ciru kubasi. Ona ithu niguo tugaga. Yani. Yo wa Jesu. Ni marimu ni Maria na Jakubu na gakenge. Nyumukiria kiria rimwe na WhatsApp group ni imwe. Ile riu tutitanaga mirura. Mukwanjia ni muranyua kiria thathi uguo ni undu wa mahindi ndo tene matire thina mahindi kido eko ya kio ni amweri andu athiko ici ni oboka na mathina ba kiria musawa ithu ile twariaga ri ni tweragwo ni mutwarete rugiya in the next 60 years it will carry you. Yes. Okay. Ona ni Friday uinaga uguo weruteire pio na Arekadi atini continue uguo. Wala mchezo. Haya. No sio. Kwa namna gani unasemaje kwa sababu? Mundu githinji wa thumani ekuo Sara Kimuhu Mwangi wa Wendani na mundu gwitwo Mary Hector dakiri kuria kwanyu Mwangi. No sisi na maina welcome sana umuthi niguo ndirakugwira birthday yakwa. Happy birthday to me ni kire mawatho wono. Thegio kirima. Happy birthday. You baby boy ya buju okinye miaka ya kinya. Uko gata. Buju. Buju. Mundu ni wewe ciaro. Muzikani uri kagwe mwana. Katogoro. Ndio gekorire brother. Ernest Munyi ekawa Gware Naiva Supermarket na Naomi Mwangi ekuria Naroko agithirio muthuri wake. Ni agithike. Joel Gioko na Tabi Joel gwiciria ida kaunti kana kao. Kevumbushi tekire haria mwena wa Githuraiya 45 kumaga kurwe gaturi ndani sana. Ucio no amucio aitagwo Jaxi Joe. Gakuru akire haria rugongo wa gwitu. Okay, ucio ni neighbor. Na mundu gwitu uyu ngi nake no kama umsenangu na Koge wa Nyakahura na Anthony Gacunga ndagitugeithia muno makiria kabisa. Chamo is Miruri itagote na Githweri. Miruri is whistling. Githweri. Anapiga binja ni kihuni. Binja ni
nĩndĩronire Nyamũreke na Gĩkemu atĩ hena challenge ĩrathiĩ na mbere atĩ unblock your ex or become a hooker. Kandirie kwanĩrĩra hau igĩrĩ mbembe ũngĩarerwo atĩrĩrĩ unblock your ex or become a pastor. Mwathani arauga atĩrĩrĩ kĩũria atĩrĩrĩ ka ex andũ makorwo unblocks your ex or does. Ona kafadi ndiri tene. Sina kahari ari. Wacha si wao kanwa wake nini. Ajiria kuhua kioni. Anyway, esto ni huko. Esto es serious. Tuko kimenya gathitira kiuga mundu witu kawira no aratindekano nake. Kawira riu ni akicefirwo ni igoti for some few days. Yes. But the truth of the matter is nĩarake hagũrirwo nĩ Senate. Nĩ haceke. Yeah. It's okay, shall be fine. Na gũkwagĩra. Ona tanatuĩka gavana no arĩaga. Ndagakĩhe stress. Ndakae asikwena hiyo stress. Ni mũtũrĩre. Tondũ yambia ũrĩ gũikarĩra MCA. Hara kũgera harĩa Moses Kuria agerete igathimũ ndĩarĩraga. Nĩ mathirĩkia. Kana thimũ ndĩrahũrwo. Tenda cia gĩthira. No one is looking for you. Right. Tũkĩrathe rĩera. Yes. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni rucini rwaga rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyene ngwiraga ti kwagirira ati tondu wa uria no ithwi no ni tha cia mwathani na nikio tuona muthenya uyu muthenya mweru muthenya wa kirathimo uratwamukira wimwe na uriko ndenda tutirithanie nawe ikereka gwa ikereka tunyitanite wega tagikwa na mukungugu aria mwakora matuko macio ni mugukimenya uria ngukiuga non season matina kora ikuo non season negakorete twena muthuri wetu Aston thĩinĩ wa studio sito na tugora tugitithania nake nginya rĩrĩ kĩgera thaa imwe cia rũcinĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya Njoki Mũhũngairwa na nĩgetha tũkĩmenye nĩ marĩkũ maya makĩhũngĩtwo na nĩ marĩkũ maya tũrĩkĩtie gũgĩkũmathĩra rũcinĩ rwa mothe. Aston kwerwo atĩa? Uci na mboco nangi. No heho. Nikaheho muthi. Ubuthi. Nginyira gĩitĩka ũguo. Ĩraitĩka ta mbawe. Andũ maraina inoguo ta mĩbebe. No rĩu tũgacokeria ngatho tondũ Kenya nĩ tũgĩkũragia macani. Tũkũragia kahũa. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ. Na rĩu arĩa mena wĩra macokerie Ngai ngatho tondũ kawĩra anga nĩ akwaga wĩra. Kawĩra rĩ. Amekosa hata mwangaza. Gotire na nuru gizani. Mambo sasa. Mwangaza ni muthime. Kuria riu haria heragwo riu ni guthaira thaithana.
Mwathani Njoke nĩ igua ahitiria twiragwo megukinya matatu nake riu ri matatu nĩ maingĩ matatu nĩ maingĩ he rwe kinya gũkorwo tĩri onawe mau no kĩmenagwo no kĩmenagwo riu maita matatu ri akoge riu reke wĩra ũrĩ ũtĩke ndũĩhoke andũ amwe na nĩ Simon Feitari Gukuri hakugiriria anake akaniwe Jesu tari akinya nake Jesu hapana njogo ikuga gwiciria njogo ya miro nayo nĩ irakugire MCA mamurega matatu ri we ragikuga hapana akiruriwo nawe ri ogere wa thutha man no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ũyũ nĩtũkuona kwĩrwo atĩa niĩ ndirĩ na kaũru kuria Laikipia no thayo na Laikipia manjira ngugeithie muno na manjira tumatetere tondu andu aria aingi ona marakoragwo makenjira ngugeithie ni andu a KPLC makauga riri makoragwo makiheo mawira me casual laborers na skilled laborers no ho akinya ni kwandikwo ri permanently andu magiragwo kundu kungi no andu mathare na qualifications matiramenya kuria marauma uguo aiko thirikari ni huthirite bia gutrain andu ri na kumahe mawira makamenya uria Kenya Power irutaga wira ri ni maabsorb ni tige guthi gwetha andu na kufara I agree with you andu gicagi kiria yakwa ni wira kumona andu a metumi gicagi kiria yake kuria kia Maina Kia Maina gicagi gicagi kia Maina nikio tuko turiganitie nakio nĩ gĩcagi gĩkũrĩte o kahora thaa ici kĩna rami ndiũĩ kawe watigĩte kĩna rami icocoro ciothe thaa ici nĩ rami ndameria twĩyũmĩrĩrie thaa icio na by the way matiĩtagwo gĩcagi kĩa Maina no ũhũrwo mbara mũno na no ũhũrithie mbara ĩtagwo Maina Estate nĩ Maina Estate ona nĩ tondũ ndĩragĩkũra ũngĩwĩta estate tũma gĩcagi ona matiendaga gwĩtwo Maina Village mendaga gwĩtwo Maina Estate nene magũthi rĩu nĩ tondũ makũrĩte mauge rĩu nĩ Maina Leafy Suburbs no ũcio nĩguo tũkwenda ũthii wa na mbere tũcio kahora maũndũ no kahora na kahenya kanini haya reke tũkĩingĩre cia ngathĩti ici na nĩgetha tũgĩthiĩ oro kahenya kau ũiga kanini tũkwambia na ngathĩti ya People Daily na tukwambĩrĩria na ici tondũ tũrĩcia kawĩra rĩ nĩ tũciarie na tũrerwo atĩ how senators failed to rescue kawĩra karatathi ka namba 5 ndeto ĩno ĩgatambũrũkio na njĩra ndaya mũno makĩria tũgĩtarĩrio ũrĩa kũragĩthire kũrĩa mwena wa senators na tũrerwo atĩrĩrĩ mwena wa opposition nĩ ũrendete mũno gũkorwo ũgĩsave mũndũ gwĩtwo kawĩra no ndeto ĩno nĩ nakorwo ĩkĩhota gũkorwo kĩgera umithio kũrarĩ na ndũgamano nene mũno kũndũ nginya mũndũ gwĩtwo Sifuna areragwo ahorerio microphone arehete Amazon King igũrũ mũno nĩ kũgirio ku debate tondũ ona andũ arĩa mara abstainire 14 senators nĩ tondũ nĩ maragiririo ku debate na ndũngĩikĩria kĩndũ kura na ndwĩtĩkĩrĩtio na kũheana woni waku ndaikia kũreha no unĩke na nĩ kũroneka nĩ ũndũ ũrendaga kũhetũkio na ihenya mũno tondũ arahakikishire atĩ ngengere yahũrwo thaa 5 na ndagĩka 58 thaa 6 ĩtanakinya no voting rĩ ĩrekirwo thaa 6 na ndagĩka 8 na nĩkĩo kawĩra aragĩthire igoti-inĩ kuonania atĩrĩrĩ agĩkorwo gazettement yarĩgĩtuĩkĩte nĩ Tuesday rĩ ũguo kura yekwo rĩrĩ Wednesday ũguo igoti narĩo rĩrakĩmũthikĩrĩria rĩrona ena grounds tondũ ona maũndũ marĩa maingĩ arakoretwo agĩthitangwo namo rĩ no marĩa akorirwo agĩthitangwo namo kũrĩa December 2022 no mo akorirwo agĩthitangwo namo November 2023 na nĩmo mamũinũkia rĩu makoria atĩrĩrĩ kaĩ cira ũyũ nĩ cira nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo president agĩkorwo ici nĩcio ciarĩ thitango ciakwa hĩndĩ icio ingĩ igĩrĩ rĩ na nocio thitango ciakwa thaa ici nĩkĩ gĩacenjia na hĩndĩ ĩyo nĩ ciagire kũgĩa na citarĩ na mũthingi wa umako rĩu thaa ici nĩkĩ gĩacenjia rĩu nĩho twetereire determination ya igoti tũkĩmenya atĩrĩrĩ kana kawĩra nĩ akuona mwangaza kana kawĩra nĩ akwaga wĩra either one mwangaza kana age wĩra maũndũ nĩ maya na harĩa kuonera mwangaza no hakuonera wĩra toguo tũiga ũngĩroka tũthi kau namba 6 nĩ tũrakĩrwo ũrĩa agĩkorirwo gĩgĩthiĩ igoti-inĩ na arakĩnengerwo
reprieve ne agire na major reprieve after the High Court suspended the Senate decision to impeach her. Ugone kuga aukorowira kingi ndakabe gugicavithia niguo areri ndaka gazette nginya igoti rike make determination uguo kawira ari wira hanini as that now ni ari yange muchara ni tucoge karatathi kana mbaye mwetambe tutigane na cicia kawira leo tugokaha ati 30 billion cia kwa that ekana cia gucenjia maundu kure gwa githomo nigetha to avert learning crisis na tukakirwo treasury ni rakurio kiriri kigena gya capitation ngombo cia arutwo ici tio mukuragira na ni makurio makithirikari kirani ati ni gukorwo kiruthia wira ngirimitirĩa makurio magikanira na arutani tumitaga CBA niguo gukorania mugomo uria ugitanyitwo gukorwo gwikihanika kiumia twerekei ni mararekereirie bilioni 1.6 marauga ni cia capitation ya free primary education kwa ena bilioni ingi 14 iria maraugire ni cia secondary day secondary education free day secondary education na mararekereria bilioni 5.1 cia HELB na funding model ino jero lake heo 2.8 billion na bilioni 10.5 ri nicio cirakiheirwo CBA ya arimu no arimu matire maratigana na mururungano marauga mweri 26 Mario Fara tondu Kupet na Natli matire maraiguithania na Teacher Service Commission uguo tutie turamenya kana mugomo uyu ni ugugithira matina iguithania na ndogamano he maundu marenda mahingio matanahingio no ni marakirekererio 10.5 billion ni makihika hike thirikari nigetha ndeto ino mugomo uyu ndukage na umithio ni tondu ciana tutingenda ikorwo igiteka tutingenda cia guthoma na tutikwenda ningi ndirona maratutwara uguo na Google tondu ndiraiguire nake CS wa githomo wakiri deputy governor wa uria running mate wa Machogu etagwo Julius arauga ati arutwo othe ni magwitikirio mathie cukuru tondu kwina ndogamano bado ya nona mwana wa family vulnerable agatwarwo band 4 band 4 ni ya ciana iria cikuhĩrĩirie kwĩhota tondu band ni ithano kũringana na ũhoti rĩu band ya mbere ti arĩa makĩhotetwo mũno ũgĩthiĩ ũkĩhũthagia rĩu ciana nyingĩ ciĩkĩrĩtwo band 4 band 4 rero rĩhe 100,000 na kwanyu ona ndiũĩ kana mũremwo na 10,000 rĩu kũragĩtuĩka CS arauga ciana ici ciĩtĩkĩrio nĩ ma vice chancellors kũriboti cukuru kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ Maina ciana icio na ciĩtĩkĩrio kũriboti cukuru no ũrĩa cirĩhagĩra bithi ĩyo tondu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo wa kĩhoto nĩ rĩrĩ mwana okorwo ekĩrĩtwo band atagĩrĩire ambe acenjio tene atwarwo band ĩrĩa agĩrĩire no kũmwĩra atĩ abothiĩ cukuru tũgwĩciria ũhoro waku mwana wakwa accumulate thirĩ atangĩhota kũrĩha na nĩ akũ drop out na kĩndũ kĩrĩa ndĩrona gĩkĩgerio gwĩka nĩ divide and rule icio nĩ marĩ ingĩ me hamwe mena mugambo marauga turingi twikĩrĩtwo band tutagĩrĩire ugakora ciana imwe actually irahetũkĩte wega cirakora citwarĩtwo private universities kĩũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirathomaga na kĩo nĩguo thiĩ public institution ĩrĩa njũĩ no hote kwĩrĩhĩra kana ena raitha rĩu andũ ara private rĩ na private ĩyo ndireharĩirie kũrĩha rĩ wera mũciari na ndũrandĩhĩra rĩ rĩu rĩ nona rĩu ciana ici ciena stress mũno Shina stress na niye kwaje ndirarie from a first hand information first hand point of view to dona ni na kazi nisha kwa citwaritwo private na nishahetũkire wega urakora ciana irari na A cirari na A- ciratwarwo private ino ri ona ndũramenya no gũkũrĩhĩra tondu we budget ĩrĩa mũciari ekĩte nayo ri ni Maina ni ahetũkire na niramenya Maina agũthiĩ public oguo hakiri ciake ri arahũra mathabu ma public mũno ũcio ni atwarwo private ogwĩka atĩa no mwana ũcio akinye gĩthomo na CS nĩ ugatirire abai mutige maũndũ maingĩ ciana ici nĩ ciĩtĩkĩrio nĩ ma VC report ni mũndũ mũhĩtũku nĩetĩkĩrio gũthoma no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩetĩkĩrio kũribota cukuru
no kumurihira bandi yo ekiritwo kumurihira mbeca icio exactly na ni undu thirikari ti kaundu kahuthu uguo ti kaundu kahuthu na thirikari no ina huthira ya gusweep to maundu under the carpet tondu maingira ni uguo ni marikania nayo wetikira kuingira uguo ni marikania nawe umenye uri urihaga mbia icio na tugwika no muguthi na mbere na kumurika ndeto ino no nginya tumemurike tondu riu ni ithu tugitongoragia arutwo tutingietekera acha nyu mutegwo kwa mugite okay na nie ndi na isaidi mene kwa ndiroiga no nginya ndeto ino etherio kumokia no nginya etherio kumokia mbiriria na ni tutige gutengeria maundu kaba ona tuikare na ndugamano yo mambe mage kuingira nginya tukorwo na kihonia tondu uria tureka tha ici ni symptoms turathondeka kaba turigite root cause ino ya place mwana banda atagiriire ri twambe to deal nayo akiingira cukuru ni aramenya bandi ira araingira nayo as opposed to kumwira aba wingire ni tuguci aya tugitigana na ici cia githomo no tukuitenderia makiria tucoke karatathi ka namba 2 na karatathi ka namba 1 ndeto ino no ndona ni tamburuketio makiria iguru rigi turerwa ati counties igukorwo ikiurio revive akuria andu isolation kana kuria andu maigago keheri-ini tondu wa COVID-19 ni tondu thaici kwina homa ni homaga ni murimu uyu ukite mpox ti homa yari ya COVID-19 homa yari ya COVID-19 ni kwina murimu uyu wa mpox na ni muku na gikiro kinene na riu kuratuika icigo iria cigagwo andu aria mari na COVID ni cithondekwo ni tondu no tukoto PS wa public health Mary Muthoni araugire mena centers 25 icio cia emergency icio cia public health emergency centers operation centers na ke director amotharakoro akiuga ati no mahote gukorwo mena uhoti wa kuongerera laboratories ici cikinye 100 tondu hari iria ciari ho hindi ya COVID uguo tutigakorwo tukimaka muno ni thirikari ni yeharirie na ni roya mitaratara iria yagiriire kuhakikisha andu makiingira kuri airport-ini andu makiingira airport-ini ni marakorwo magikwo kindu gitagwo testing matanaingira mundu akame okoro we nayo uka isolate tondu riu ringi tungianjia githuku ta kiuma-ina ri yasha tutabagia kwingura huko itoje kwingura umenya kiona makeup ndingi hitha no nduka hako makeup ugukimiheria makeup ono tare kimenyaga kumiheria kigitira tambura makeup kira tambura isolation uguo hau ni ikinya riega ni nyendaga ku give credit to its due thirikari riria reka wira uria kwagiriire tukuga ni reka tariu gwibanga tene uhoro wigie mpox ri tutineterera ati toria twonire bururi wa America kiuga gutire na COVID arafu riria mahofanirio niguo riu Trump agia COVID agitikira kwinayo nitwetikirite kwina mpox na it is a potential pandemic na nikiorona mitaratara iyo ya kuhakikisha riri nitwakorwo tukigitira Kenya thank you nando kwigita tiguo tugithii na mbere kathika namba 8 nyambe ngurikani ndi na mbeca the dish ngiri 500 no uhotane maybe ona ngiri ta ikomike 50 gukurigana box ya gusagura hinya star 317 hash star 317 hash ikira katakata siringi 17 ngiri 1 sagura box imwe hari 5 niguo ihotanire nginya kimathika kia ngiri 500 kwethukira star 317 hash ikira katakata siringi 17 ngiri 1 box ni 5 sagura imwe na ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya kimathika kia ngiri 500 tukiinekereria kireka riri muhotani witwa ikireka ria mbere niwe gukorwo akihurirwo thimu na nengerwo kiria gikiri giake okay tugicokereria gathiti-ini karatathi ka namba 5 kena 8 kena ndeto igira tondu imwe ndona ta ikiriro ritu muno kata thika standard tukumigweta ni twambe tuthie ino ngi haha kianda ya aindo aria mararuta wira nja wa bururi tuthie mwe kwa nginya kore Lebanon ni guthukire ku na kwahota gukorwo na bara na thina uria munene wiko ni ati aruti wira ingi aitu mathie na ku mabururi mauma the Arab countries, Middle Eastern countries ni matunyagwo passport ciao documentation iria mangihuthira gucoka bururi uyu na ndaigwa marameta kafala niyo goodwill ya mwandiki waku kana uri ukoretwo agikuhe wira ri niyo determinaga kana niyo gwitikirio gucoka bururi waku na riu ni maimitwo kafala iyo tondu andu aingi aria matakoretwo makirikia contract ciao ni maragirio kwehera bururi ucio no korwo kwina bara no menye ni witikiritio kiwatho
matho the United Nations kungikorwo na bara urekereria andu macoke mabũrũri mao kana mathie bũrũri uria riri wena thayo kana wena ugitiri muiganu wa kuhakikisha andu aya ari ni magukorwo mena thayo andu aya ni magukorwo me in good condition. No riu kwina tariu mwiritu uretwo Jerop areme riu documents yake cina employer wake na ni amugiritie biu na koratuika aiguire tuge ni mururumuko kimururumo uguo agiciria ni bomb akirwaca ni ndege yagera zone itagerirwo kugera riu nikio raruma uruguo uguo we ndugakorwo ndukamake we horera guku no ni bomb cirakorwo cikigithio ni citagwo jet fighters na andu ni aingi muno marakorwo makienda kwehera bururi ucio a Kenya maremetwo ni kwehera na mabũrũri ma UK, USA, Canada na Australia ni makoretwo makira andu ao mehere ni marutite mukana kuri andu ao makerwo meherie kuria Lebanon as soon as possible na giko mau ni mabũrũri maria tungiuga thi no mena intelligence neneri niki gigotuma twage kweheria andu itu turita bũrũri wa Kenya na hau rimwe ni nyonaga ministry itu ya foreign affairs igitugwithia hanini tondu yagereirwo we are supposed to prevent nitugerie gwikaga prevention because prevention is better than cure. Tutigetereria mundu ohirwo takadene rohetwo guku nikatare rohetwo ireragwo ni kuragwo tutigeterere mundu ohwo niguo tituke twita bũrũri kumuteithia nitugiriririe tene okorwo kwina cira ta ucio ri embassy kana consulate bũrũri kuria tutare na embassy tuko na consulate iyo ri nithi iteterere andu itu tondu ucio niguo wira wao to gutuo barothi wako na we ugathi ukahurwo mbica na ma president yako na ndurateithia andu aitu aria meku na we niwe murugamiriri we niwe ta mubunge wa andu aria aitu me diaspora actually no wagiririo gukorwo kimatetera tariu ona andu ta matiagiririo gukorwo makigika tondu magiririo gukorwo na muteteri wa thirikari we ku urahakikisha ati ni marekererio passport ciao handu ona matirahoya kiria fair marendo maheo documentation ciao methari ni Israeli go Lebanon ni riri reke tumete Israel no ni Palestina Israel matoire maruire Israel ni yokireire tondu athari kweria riu ni makoretwo magietha gikundi ni kia Hamas ni Hamas ni iratuma riri Hamas ni iratuma makorwo makirumania uguo na kuratuika njukaniriro ni racokire na in full force na kuma gukorwo na air strike ire yakorirwe igikwo bũrũri-inĩ wa Israel kwina retaliation igukorwo igikwo na nikirona marageria gwithara Lebanon tene tondu riu bare yo riu ni roneka ni gucoka in full force tondu na uria matindika kiria Hamas ri ko maguthi na mbere uguo ri mwiritu uyu no Hamas nayo kiretaliate riu nayo Israel enda gukingira ku kiriu kuria ni kuhiu by the maina wona guku twina thayo cokageria ngai ngatho thayo ni kindu gia bata muno and we should not take it for granted tondu kana mabũrũri ta Ukraine mokirire muthenya umwe magikora Russia ino na no maratinda na kwa Hamas magikora muthenya magikora Israel ino ni ukire no Hamas ni wambire guikia Israel iki ni mambire kuingira ku Israel makianjia gutheca andu na tuhiu makianjia guikia no nduthuki of course guikia kara mwatu-ini ri no nginya urathu no nginya urathu haya riu ri tawe tutigene andu aya ni manengerwo indo macoke ne tuthie thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation taipotele Daily Nation ni chamo tathikana namba 16 Dewe kwino thuthuria urekwo House team begins probe into 14.2 billion currency printing deal ntogo shafa mbeca na ira shafa mo Germany arahuthira 14.2 billion ushafa mbeca na Joria tiriri niki kiu giatumire aria matu shafagira mbeca mbere yo meherio niki what changed ni deraru ni nderaru yakorirwo na kirakaria kiuma bũrũri-inĩ tondu ni yakorwo ikigirio kuruta wira uria kwagirire na niturakorwo twina kindu gitagwo riri
kamete manipulation no nĩ korakorwo na interference nyingĩ mũno thirikari nĩ ĩraingĩrĩra honge iria nyingĩ tagĩrĩirwo kũingĩrĩra na rĩrĩa twatua maũndũ mothe political atĩ the ruling government no nginya ĩkorwo na andũ ao kũndũ guothe kana deal ciothe no nginya cikorwo cikiumana nao rĩ tũgũthũkia ũruti wĩra wa thirikari tondũ ngwĩciria ona president ehĩta augaga atĩrĩrĩ nĩ ngũtuĩka president wa arĩa mathurire na arĩa matathurire no rĩrĩa ũrona tenda ciothe cirathiĩ kũrĩ arĩa mathurire rĩ kana arĩa mateithirie nyingĩre rĩ ũkona rĩu tũrakorwo tũgĩ politicize maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ na nginya ũthii wa na mbere tũkarigwo atĩrĩrĩ ũthii wa na mbere ũgũgĩkwo kũrĩ arĩa twerirwo mena shares kana ũgwĩkwo bũrũri mũgima ũguo no nginya deal ĩno no nginya ĩthũrimwo angĩkorwo of course mena ũruti wĩra mwega wa printing kũrĩ Delaru ĩyo nĩ sawa nĩ tũkuona no ndĩgakorwo ĩ cash cow ĩngĩ tũtigatere mbia kũndũ kũu kana andũ amwe tũigwe nĩ mara print mbia cia gwĩka campaign no icio inflation ĩyũkaga ũguo rĩrĩa Moi ugĩte atĩ tũrakĩigio nĩ mbia nĩkĩ tũtithondeke citũ macini tũkĩrĩ nako ndũkanyaka-inĩ ũrĩa nduge agire mbere ya kamiti ya National Assembly Finance and National Planning Committee na agĩkorwo agĩtheria ũrĩa andũ megwĩtwo ogani Germany nĩ Germany makorwo magĩgeri place Britain Delaru ndakĩrĩa kũrĩa Ngeretha haya nĩ tũthiĩ rĩrĩ Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe gake na ino ina kaundu kangi irauga atiriri State House hand in Mwangaza Auster niguo atiriri State House ri kairokagira haha kaihe andu irokagira haha kwena atongoria a Meru marathire kuona president utuko ori tugĩuka gũka Tuesday mũtaratara wa kuhagũrwo gĩthi na mbere maramwĩra ithuĩ tũrenda ndũka interfere tũgũkũhoya kĩndũ kĩmwe allow us to mobilize along political lines, party lines. Ithuĩ tũthi tuoe okorwo nĩ UDA tũrarĩ senators of the UDA mainokie Mwangaza na tũtirenda wario eta president na nĩkĩo female governors na female elected members of parliament mageria gũthiĩ State House nao kwarĩria president Kwarĩngire higa gũtirĩ ũndũ araiguaga tondũ nĩ arakĩambĩte gũcererwo tũtiũĩ kĩrĩa marakĩranire kana arakĩrirwo rĩu anga mĩra nĩ gũtwarwo ndũngĩmenya he deal marakĩhũrire njega thirikari ĩragĩkena ĩrakiuga Kawĩra nĩ ainũke na nĩkĩo ũronire ũndũ ũcio nĩ ũrekirwo na ihenya mũno na nginya nĩ ũronaga speaker nĩ arendaga mũno ĩhetũkangio na ihenya tondũ ona arĩa mara-opposaga motion ĩyo marageragia kuga maheo time hatirĩ bata wa kũhetũkia na ihenya maheo time nake speaker no gũteng'eria arateng'eragia akauga ona aragiria andũ ma debate which is against protocol tondũ aragiria andũ ma debate nĩkĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ kana andũ arĩa mathurire maina nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ndirauga Kawĩra ainũke nĩkĩ kana ndirauga Kawĩra ndakainũke nĩkĩ no wanjĩra njuge yes kana no hau no atũma manguke nani tondũ ona ndinamahe gĩtũmi gĩakwa kuga atĩrĩrĩ Kawĩra ikare kana Kawĩra athiĩ tondũ nĩ gũkorwo na notion bado atĩrĩrĩ andũ arĩa mara support Kawĩra ndagathiĩ nĩ andũ marĩhĩtwo nĩ Kawĩra na hakorwo na notion ĩngĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marauga ainũke rĩ nĩ andũ mekĩtwo atĩa marĩhĩtwo ũguo no nginya wĩtĩkĩrie andũ aya tondũ nĩ andũ ta ithuĩ rĩ matheri mundu ahena gĩtũmi gĩake mathiĩ makorwo na waragania mathiĩ harĩa the floor of the house ma debate mauge niĩ ndĩrenda Kawĩra ainũke nĩ ũndũ wa ABC na ndĩrenda atigwo nĩ ũndũ wa ABC no rĩrĩa wamaima mweke ũcio rĩ nĩ wakorwo ũgĩthũkia atĩ tondũ mũtongoria waku nĩ akorwo akĩgeithio thaa cigana ũna erwo ndakaingĩrĩre na akĩerekeria rũhiũ rwake kũrĩa mwena ũrĩa akĩenda tetera igoti tuigue magũtwarithia tiende to ino rĩu rĩ Kawĩra akĩaga wĩra rĩ karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ĩno ya Daily Nation he mũndũ ũretherwo wĩra na tũngĩthiĩ nginya karatathi ka namba ngathĩti Daily Nation harĩa rũgongo Chamu tũrerwo atĩrĩrĩ president niwe ukanivero mũndũ gwĩtwo candidates ya Raila Odinga nĩ tũramũrugũria by the way nĩguo kũratuga nĩ ararugũrio na arakĩrwo tondũ
no nginya gike campaign mabũrũri 50 na matano ri ndarĩ na machinery ĩyo ya gũkorwo agĩka campaign mabũrũri-inĩ mau mothe na tondũ nĩ Mũkenya ri ithuĩ tuta Kenya ri we can take it upon ourselves. Bũrũri ũyũ watigirwo ũtarĩ na mbia nĩ Kenya hatarĩ. Bũrũri ũyũ wĩna empty coffers ri, we can take it upon ourselves. Tuthie mabũrũri maya 55 twike campaign tutarĩ mbia tutakĩrĩ mbia tũgĩthiĩ tũmarĩrie tũmere atĩrĩ mũndũ ũyũ witũ tondũ nĩtũkwaria ri tũmarĩrie twakũmahe ona kĩ mũndũ ũyũ witũ akorwo agĩthiĩ AU ũguo nĩguo gũkorwo agĩtuĩka nake arauga atĩ he will move from active politics. Nĩaugire kweherera ũteti wa Kenya rĩu. But we are yet to see that tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩarekererie ndakirekererie kĩama nĩaneane gĩtĩ gĩa party leader that is the first step. No ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa marendaga succession yaku rĩ no amaikia thirikari-inĩ nĩguo makire wamekĩra ngima kanua makire gũtakĩrĩ mũndũ waragia kĩrĩa wamaikia handũ marĩe rĩ ũkamenya gĩtĩ gĩaku gĩ safe ũcoke ũtũhenie atĩrĩrĩ wa mbere ndũrarekereria nginya kĩrĩa position ya gũtuĩka party leader kana gũtuĩka the leader wa Azimio rĩu ona tigana na kĩama ona Azimio ndũrenda gũtigĩra mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka na no igũrĩre kĩona Kalonzo Musyoka aranjirie kuga atĩrĩrĩ I'm willing to talk to my brother aranjirie kuga ningĩ I'm willing to talk to my brother tondũ nĩaronire hena rĩrĩ there is a chance no atigĩrwo Azimio no ũrĩa ndĩrona Baba arenda kũnyita cieri arũmĩtie cieri ũũ arũmĩtie AU na opposition ũũ na thirikari ithatũ arũmĩtie gwĩciria AU gũkũ nĩ thirikari gũkũ nĩ opposition arũmĩte nacio atĩa arũmĩte nacio ũguo ũcio agĩkwĩra atĩ ndagwĩka active politics no mwĩtĩkie ndangĩaga gwĩka time will tell tuone kana Djibouti nacio nĩ magũkĩmũteng'eria na Mauritius no ithuĩ twĩta Kenya tũkũmwendithĩria rĩu nĩtwamũhera wega rĩu onake nĩgetha rĩu rĩ nĩathiĩ rĩu akarute wĩra na kũu ũguo nĩgetha tũthiĩ tũthondekete bũrũri ũguo agĩkorwo agenda icio araheanire kana points icio araheanire nĩ cia ma tondũ araugire akũrora health akũrora maũndũ ma gĩthomo ona unemployment agĩkorwo ti campaign iria ciĩranĩro cia mũrata no rĩu show me your friends and I'll tell you who you are mũcerera mũkũndũ akũndũ kagotake twĩhoke promises iria cia Addis Ababa atwethere wĩra ha Addis Ababa aya maratũhũra kumbo tũgĩteng'era twĩhoke twathiĩ kũu matigatũhũra kumbo twage mawĩra othako gũthwo kumbo gwe Eritrea atĩrĩrĩ ndomekũrarĩ na prison break rĩguo ndĩraigua kũratuĩka kanda ĩrĩa itũ yakwa rĩ andũ 40 rĩ atumia rĩ kanda ĩyo anga nĩ mwaki ambe ĩkĩgũithia andũ acio othe na ĩragũithia police station yakorwo ĩkĩũra na andũ angĩ 12 nĩ police station hena kĩrĩa nyamũ ĩrĩa ĩragwo Dot Cross na nĩarorire nĩathire arakĩũrire nakĩo ndĩraigua rĩu atĩ hena thigari 5 rĩu ciragĩkorwo cigĩthũrimwo officer ndiĩ kana aretwo Babu anga nĩwe ũrarĩ on duty hena ũngĩ nake ũrarĩ in charge of cell entry erĩ maragandaga station no mwe ararĩ information desk hena Gerard hena Mutuku hena Nyabuto Mutuku no ararĩ information desk Kipkirui no ararĩ cell entry acio angĩ marakĩrĩ hau nĩo maragandaga station rĩu kanda ĩno nĩ mwaki ĩrahĩtũkire igana mena mũnyamũ ũyũ makae mangĩmuona mũndũ ũragũithia andũ 40 we agĩkĩmuona atĩa ũguo nĩguo ũhoro ũkĩhana tũgĩikare tuone rĩrĩ nĩ tondũ kwĩ ndĩ Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri anyitĩtwo rĩ tondũ twĩ nake ũmũthĩ rĩ nĩagũtwĩra yagire kũra nĩki ndangĩkĩhota ndarĩ na ũhoti ũcio wa kũgũithia andũ 40 na kũhĩtũka thigari 5 he's just but a normal man Kenya tunalipenda
Nino ngathĩti ya Standard na ndĩrona mathako mathiĩte gũthiĩ no no wega hutie rũgano rwa mũtumia ũyũ mũndũ gwĩtwo Eston mũtumia ũyũ Susan wa Ngarĩrĩ erenda mwana wake na ngathĩti rũga mother's painful search for son 56 days after parliament raid thutha wa rĩo gwathire kũrĩa mwena wa parliament rĩ he mwanake ũretwo Mũkuria wa mĩaka 24 ndarĩ onekana kuma Julai 25 hĩndĩ ĩrĩa protesters kana mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrũrũngana na makĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri thaa ici akoretwo akĩũrũra agĩetha mwana wake na toĩ kwĩna aciari aingĩ mũno maretha ciana ciao na nginya ũrĩa twerirwo gũtiakĩrĩ na Masaka Gĩthũrai ona andũ a Gĩthũrai no methaga andũ ao kũrĩ andũ kuma from that night matirĩ mona andũ ao na rĩrĩa thirikari na honge citũ cia ũgitĩri cioka nyũmba-inĩ cia mohoro ciuga atĩ gũtiarĩ na kĩndũ ta kĩu na gũtirĩ mũndũ ũrĩte ũtonekete na nĩtwarekereirie andũ othe na aciari aitũ ariũ maitũ arĩa maitũ no maretha ciana ciao na matiraciona rĩ it begs the question atĩ kaĩ bũrũri ũyũ wĩna marima mameragia andũ tondũ wa rĩrĩ mũndũ ndangiuma athiĩ mũrũrũngano age maina na gũtirĩ mũndũ ũyũ wathire kũ bũrũri ũyũ wĩna CCTV bũrũri ũyũ wĩna honge cia ũgitĩri bũrũri ũyũ wĩna intelligence no nĩ mũrahota kũgĩra kanda anga yakwa arĩa ngakũ na mũkauga ĩno nĩyo ya gũithiria andũ 40 mwena body count mũramenya nĩ andũ 40 no rĩrĩa thirikari ya gũithio na mũndũ ũmwe na tũramona kamera-inĩ rĩ gũtikoragwo na ũigĩrĩrĩki maina na rĩrĩa ciana citũ ciaga rĩ nĩguo twĩragwo tweterere kĩndũ gĩtagwo the course of justice take precedence tũtige gũtinda tũgĩteng'eria justice mũndũ ena information aheane nĩguo nawe wage atĩrĩrĩ twabe tũigĩte twĩ hau no tũgũthambĩra kũmĩthuthuria tondũ mahinda makwa nĩ maingĩra nĩ mainĩkĩrĩria no thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na kabica kega ĩratuonia kĩamũno kũo no tuone kabica kau tu mũndũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo ena handũ akũrĩrĩra hĩndĩ ya gwatho ngoma na chamu thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ũngĩrora karatathi kana namba ĩmwe hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Kawĩra ena handũ tu you see no wega mũndũ akorwo na handũ tu nĩ wega mũndũ agĩ bas nĩwona nĩ maũndũ merĩ mekĩkĩte ndiũĩ kana wiki ĩno nayo ĩrahĩtũkire Kawĩra ena mwangaza akoretwo akomereire na he mũndũ wĩtagwo Jimmy Wanjigi nake nĩonire arĩa aigagĩrĩrwo gwa kĩha mũndũ ũtarĩ rũbaru etheka onokorwo nĩ rwa mbũri ũthiĩ harĩa ũrĩa nyama mũndũ etha rũbaru rwake kũrĩ mũndũ ethaga rũbaru rwake akagara tokorwo nĩ wathũkĩrie thubu ũgĩthiĩ harĩa ũkĩnyua thubu wahota gũtũngana naruo hau harĩa tugaga two are better than one two are better than one tuge atĩrĩrĩ na nĩkĩo wĩigua tũkiuga nĩ weather for two ũmwe wa kũruga cai ũngĩ wa kũgĩra mũgate Kawĩra ena a shoulder to lean on na nĩ kabica kega mũno na hĩndĩ gwathongoma na gwakinya mũico nĩ twĩnĩkĩrĩrie niĩ no njokirie kana tuge atĩrĩrĩ reke mbae ndagĩka cigana ũna nawe twambe twĩkĩrie tũcokererie tũke tũtirie nĩ sawa thank you ngatho cia mwanya na ndĩngũcoka nĩgetha tũke tũtirie na mũndũ gwĩtwo Eston ndagĩka itarĩ coho na ndoka na nĩ twĩna mbia kũhĩtũkĩra *317# hash kĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũra box ĩmwe hau box tondũ nĩ 5 na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ngiri 500 kũhĩtũkĩra *317# kĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio 5 na hatarĩ nganja ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmathĩka kĩa ngiri 500 tũgĩcokereria o mũndũ nĩ mũhotani ndũgathiĩ kũraihu nĩ ngũka twĩnĩkĩrĩrie cia Njoki Mũhũngairwa ũrerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620 hash.
ing'oki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino